Asante sana, ni wega muthikiriria na uraturorera wikura kuonthe uri. Uyu ni muthenya wingi mwega muno, muthenya wa kathatu wa kiumia Wednesday, tukite ava niguo twaririe uhoro wa kiugo kia Ngai thiini wa program ino turamita Invoking the Covenant na mwathani arogocwa. Na mbere ya thina mbere ni ngwenda gocana kanya gaka njokerie andu megano na ngatho muthenya wengi na yava studio ya Uvoro TV. Ni ngwenda ku appreciate kwa andu mandumire sandaka ciao njiro aikuria Eldoret and to TV no no nginya Eldoret. Joseph, wherever you are, ninamukire your sandaka yaku. May Almighty God bless you so much. Niwega ku appreciate andu aria mararugama nawe. So kariga teregetu muthenya wa muthenya mbitagwa Apostle S.M. Paul wa kanitha witagwa Pentecostal Suham Church of Kenya kuria Manyata. Wakinya bau stage ukauria Bicha Building no kuletwa bau na Mungu atakubariki. Kila Jumapili thaa 2:30 nitukoragwa na morning worship and prayers no mekaribishwa kuma thaa 4 kuthie thaa 5:30 ibada ya kawaida. Okay, na maundu mengi na mengi ungienda no kwaragĩria natwe thiini wa ritwa rĩa Mwathani Yesu. Karika ritiri getwa batwe na mutungatiri Patrick. Yes. Mwana wengi twina msee wa kasi ndungata ya Ngai aramavonokaga kavinda karia mainaga nyimbo cia kiro mundu akabioma kawaliza akavonoka. Jacob Njiro. Karibuni sana katika programu yetu na netikia Ngai na kuthira mbere guturathima in Jesus mighty name. Nienda kwareria muthenya wa munthe still no turathina mbere about the Invoking the Covenant. No munthe turenda kwareria uvoro wa kiugo kia Ngai. Topic yetu irareria uvoro wa taking back whatever was lost. Yes. Maundu mara monthe mosetwo ni mapepo na rogi na ganga aria matama magotuko na muthenya magecirio na muguturoga uria magoca indo cietu kuvitukira mavinya ma nduma mitino ira tuonaga. Nienda kuga muthenya wa muthenya kwareria uvoro wa kwiyocera ringi vinya ringi kwiyocera muci waku ringi kwiyocera biashara yaku ringi kwiyocera indo ciaku ringi sawa about taking back again thiini wali tura Mwathani Yesu. Na ninguria mutungatiri Patrick atuthomera kirikaniro. Yes. Kithomo gitu kirauma thiini wa First Samuel kana Samuel wa mbere 30 kwambire kumubarika mbere. During your free time no over the whole of that chapter no ndo wa mavinda to studio. Yes. Nituthoma just only mibari 5 mibari 4 then tutaelezea in Jesus mighty name. And before you read the Bible, let me pray first in Jesus mighty name. Amen. Ngai thini wali twaria Mwathani Yesu na gucokeria ngatho tukithi na mbere Jehova Ngai ni turavoya utuveveva yaku na ututungatire kuvitukira Roho Mutheru. Ni turavoya muthikiriria wetu na mutwirorari wa Uvoro TV Kenya ngima wa kuria mari ni turamavoera in Jesus mighty name. Ni turavoera mitambo ya Uvoro TV Mwathani migambo ino na mbisa ino ikithiria rari twavoya vinya waku in Jesus mighty name. Nitugucokeria ngatho tondu Ngai na ndu tukithina mbere twiga moko maku thiini wa ritwa Mwathani in Jesus mighty name we pray. Somebody say amen. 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 Now read for us. Yes. Ninguthoma thiini wa buku ya Samueli wa mbere 30 kamuvali ka mbere. Irauga atiriri na riri muthenya wa gatatu Daudi na andu ake magikinya Sikiragi. Nao Ameleki nima hithukiire mwena wa kianda wa Juda na makihura Sikiragi masinire itura igiri na magitaha atumia othe matioragire mundu ona umwe
no nĩ mathiĩte na andũ othe mũnini na mũnene ithatũ. Rĩrĩa Daudi na andũ ake makinyire itũũra-inĩ, makorire rĩcinĩtwe na atumia ao o hamwe na ciana ciao cia airĩtu na cia anake magatavwa. Verse 4. Inya. Ĩndĩ ĩyo Daudi na andũ ake makĩambĩrĩria kũrĩra. Marĩrire o nginya rĩrĩa magire vinya wa kũrĩra rĩngĩ. Tacokera vau rĩngĩ. Verse 4. Atĩ rĩrĩa makorire wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ngoma. Yes. Marĩrire. Yes. Makĩrĩra. Yes. Nginya magĩtura methori makorera. Yes. So they were in a terrible situation. Yes. No makorire maumĩte mbararĩ. Daudi na andũ ake maumĩte mbararĩ. Magĩcoka Sikilagi. Yeah. Magĩkora Amaleki. Nĩ mamatekira over. Maovarani. Yes. Maya atumia. Mosa ciana. Yes. Na ĩrĩtu arĩa thaka. Maya indo ciothe. Ngamĩra na ng'ondu na mbunda. Na matiga mabĩthiĩ tũra. Rĩrĩa andũ makorire ndeto ya ũguo. Makinyitwo nĩ kĩeha. Makĩrĩra. Makĩrĩra. Nginya makiaga methori makuma. Methori magĩkorani. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kiuma ndũĩ. Thĩinĩ wa mena. No mũndũ mũrũme akĩrĩra atĩ wega. Nĩ wĩci arũme matirĩraga. Arũme nĩ aritũ na nĩ aũmũ. Koguo they were in a ĩrĩa twĩtaga terrible situation. But now kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ ũkathoma na ngũngũrũ matũ tũtingĩthoma kila mũthari nũndũ wa kũvonokia mathaa. Ũkathoma kĩrĩkanĩro kĩrauga ũkathi na mbere kũthoma kĩrĩkanĩro kĩrauga rĩrĩa monire ũguo gwekara magarũrũkire Daudi makĩmwĩra we no tũbĩtithirie no ũrĩa tũthiĩ mbararĩ. Kwĩna andũ mamburimaga andũ arĩa angĩ. This is not the time to blame each other. The time ya gwĩciria how you recover. How you take back whatever was lost. Amen. And now the Bible says rĩrĩa Mose mathiga makĩenda kũriba Daudi kĩrĩkanĩro kĩrauga Daudi ndawone vinya. Kebere vinya akĩstũritheni akĩeba vinya no Ngai endaga andũ arĩa makono samba na arĩa makwĩba vinya. Praise Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. And now kĩrĩkanĩro kĩrauga Daudi akĩthiĩ nginya nyũmba ya Ngai akarore agĩkora priest ũmũku akĩmũra ebodi. Ebodi nĩ kagandũ gakaigagwo ikombe cia sakramenti na nguo cia avunjia. Kanjo. Daudi akĩruta kanjo agĩkĩra. Ekĩra akĩria vunja agĩturia maru akĩũria Ngai kĩũria. Mwathani narũmĩrĩra ndũrĩkaino ngoino ciatiga cia atumia akwa erĩ na ciana na maya indo Mwathani nĩngũrikaba. Nĩngũrikaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩngũrikaba. You know, nĩguo andũ mareyũria this January. Nĩngũrikaba. Tondũ kwĩna andũ mabutirwo wĩra. Nĩ makuona wĩra ũcio rĩngĩ. Kwĩna andũ biacara ciao ciabaraganire in the time of mundu wa corona. Mundu wa corona. Nĩ makũrikaba. Kwĩna andũ ũmũthĩ nyũmba ciao cia ngombore itionaga kombori. No nĩ macokire gĩcaki. Nĩ makũrikaba. Nĩ ũkũrikaba mũtungatĩri Njiro. Nĩ ũkũrikaba. Yes, Ngai arauga nĩ ũkũrikaba in Jesus name. Now kĩrĩkanĩro kĩrauga Daudi agĩoca andũ makĩthiĩ mbararĩ. Mathiĩ mbararĩ. On the process kwĩna kamũndũ kaina Amaleki kamwe gakĩrwara. Maũrĩ bũrũri. Gakĩrwara gakĩkua barabararĩ. So Daudi mathiĩte gũkinyĩra ndũrĩkairia ndũiria magĩkora kamũndũ kau kũu. Koguo nĩ twĩciria atĩrĩrĩ karwarangire atĩa. Koguo Ngai nĩwe gũciragia na ũru na wega. Na no twende kũmenya atĩrĩrĩ gakĩrwara karwarĩre vau kana gaokire gae karwaru. Kamũndũ kau karwarĩre thabarĩ. Sawa. Nĩguo. And to me kulingana na utafiti wangu nĩ Ngai wakarwaririe nĩguo Daudi matetheke. Nĩguo. Na nĩguo Ngai akarwarie nĩ nĩwe gatũmĩkire. Because Ngai agĩkũrũkia
kirathimo atumagaraika kwina ngai kirikano kirauga Herode rirathire kwigoca akitaga ngai ngai atumire muraika akiringa Herode agikua agituika igunyo Yes. Sasa so nila hivi kokoro vandu ava Mungu alituma malaika akagusa huyu kijana so that these people makoromena ondo wakurikava indo ciao atumia ao ciana ciao you know ngamira na buda and what have you like ngwire ngai ndakarora kwa ni maundu ngai no garora maundu Amen. ngai niese kugarura hali Yes. so Mungu akagonjisa kupitia malaika akagonjisa na nini natumenya atire muraika uyo atumikire etagwate na ni muraika uriko tondu araika niyo ngai atumagira Niguo. kuturetera irathimo Niguo. matutethererie tutivuaga araika na tutimagocaga but araika maivo maumbeto ni ngai niguo matutethie. Amen. Amen. Muthikiriria wa Uvoro TV ni wega no ndokorwo twi ku studio niguo tuvote gutara mundu wa wothe uria ututhikiriretie tatula tiri mutungatiri njiru urona atia Uvoro ngai ekaga na atungatagira andu kuvitukira araika. Yes. Nikio nirambiriretie kuga andu aria matuthikiriretie kana aria maratwirorera thiini wa Uvoro TV mamenye tutumitwe ni ngai guku niguo tuvote kumaba uvoro uria mwega na niguo mavote kuthikiriria ndeto iria cio mene mateci ni tondu natwe twariritwe ni ngai na njira ino na iria ingi watoria wisi watoria wisi mundu indi cionthe uria wariritwe we tiguo nie nani mbariritwe mundu aragirua uvoro ngurani wanake ngai akiaria aragia wa mundu na ibinda riake ngwiciria na njira nguvi ni menda kwaririria uvoro wa kamwana kau maundu mamwe manaukira mundu wana engi manatonywa ni ndeto cia muthemba tocio ukethagira mundu agwa werita rimwe na akua mwena umwe na ndamenyaga kiria gitumaga akua ni ndui wana ndamenyaga kiria gitumaga abinta ni ndui no andu mauka makinoza automatically ni undu wa kama kawaida no ndu koragwo undu wa kama kawaida tondu kamundu gaka maumite ambarari kagwire werita rimwe ndungimenya ni muraika uriku watumika na ndungimenya ni muraika uriku watumika indi iria wona ni waringa nthi kana ni wagwa na wagwa niki kana wakorwa undu tocio waguka nundu waki no nundu wa gukorwa mundu wa wothe ndatinda agiciria ndeto icio andu are wanamona kamundu gaka ni kagwa matiatindanira na ndeto nyingi cia kwenda kumenya kagwa niki ono akomagatigire bau o makinathie no kwaina meaning cia niguo kagwe nundu kuroneka kwi muraika waukire agikagwithia na agikarwaria. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Now muraika huyo kulingana na utafiti wangu kwa sababu nimefanya kitu inaitwa angelology study. Muraika huyo etagwa Rochel nike muraika uria ngai atumagira gutethia andu a ngai kwiyocera indo iria mburu kwiyocera for restoration. Yes. Unaona sasa niguo maundu mara mothe mabaraga nitue ni ngoma ngai amacokie ringi muraika huyo etagwa Rochel nike muraika uria ngai atutumagira kabinda kara tu ina situation ya gukoro kwina maundu metu mothe mabaraganite kabinda kara misietu ibaraganite muraika uyu nike ngai atumagira ku take back kana ku restore our families. Muraika uyu nike utumikaga tabira biashara yaku ibaragana o nike ri wavuya ngai for revival to your business uyu nike muraika uria utumikaga sawa na muraika uyu kwina undu ngiekaga tugucokia indo theri muraika uyu no tumikaga gukorwa ira tutegana kithungu to put things in order. Tari nonaga kwi mundu thicaga kwambiriria biashara okona maundu koma mathite magikaga makivangaga sawa you see no tumekaga kuinga maundu konaga nginya no maraga ngomo mundu kwina kanyamu muvuko kwani wanatumia uchawi because project yothe wambia ithiesaga
na mibango muraiko ucio no tegagiriria na njira yo sawa taru kile nwana kwi andu mundu ambi na kirori akariki na musikiri sawa wengi ambi na musikiri au ka kwimbo ndambonda akariki na twera wengi ambi na twera akariki nginya na nyariri ukinyega na you see so nyenda kuga tiriri muraiko uyu no putaga things in order okona kuravie step by step wambatete pore nginya ngai agagutethia na yawa uka challenge still he is the one urotegia mundu gukorwa akithie to the other level kuvitukira vinya wa ngai amen so kwina undu wingi muraiko yekaga muraiko no connectaga andu no connect na maundu makrathikie guru you see okonaga mundu yakwambiria a small business ogwambiritie a small business okona kwi mundu ya America au kana njero tangivota kwereithia au kogwaretetwo ni ngai okona mundu cini mwanjitanira sisi kana no toshi have you ever witnessed that okona kwi mundu ambia kaundu kathi uko aje ma connection nginya makambira kuma mundu cia koragwa murogu lakini ni ngai uramutethia kuvitukira muraiko uyu na niguo utuike connected okona ndo komara kwetha na njira ya muthemba mweke maundu eventually unajikuta umeenda katika hatua kubwa sana nienda kwina muthikiriria wetu ndagikeno atiriri ngai ainovoti kuristoa mundu mugwiru ngai ainovoti kukutethia kosa indo iria ciaurire ngai ainovoti wa gukuvonia mundu no tena kirigiriro no tukithira mbere no twandikire ndumiriri nini ya gutonia kuria uraturorera uri na nigu tuvota gukuvoera na nitu gukuonia how you get back how your things will get back in Jesus mighty name amen now tugioka kwaririo vorwa still muraiko uyu kwina undu ngiekaga in the matters related to inheritance and succession kile ndo mwana ndo maga ero migo ndisika mwana nongo mutungatiri jinsi wana ndo makidi ko gaindo cia maire mambagiria gutemangana na korogana eturari kwenu ndisika mwana ne muonu wetu neguo muraiko uyu no tethegia ndo mavoya ndo mekatia mavoya na nienda kwira ndo ungivoya tondu tutivoaga araika we don't worship angels we worship God tuvoaga ngai no leto kuringana na itanjiri yetu ngai no tumaga muraika sasa muraika uyu ngai atumaga ni muraika wa gututethia taru riria andu maine ovoro wako kugana indo cia ciari indo iria ciatigirwe kugana whatever muraika uyu no tenagiria ndu gwikatia kugana indo na njira ya thayu nundu wahota kuona kivindi gakinyete kau endo gakugana kona mamire gutemangana yanga wewe nataka uende chini na kule chini ugawe samba yanga wewe nataka sijui nini no nienda kuga you can do this leo atuandikira ndumiriri nini you can book the appointment to us tukuvoena na tukuonia how we can connect you with angel or a child amen no riria mundu aruta sandaka kana kigongona akorogwa etikanie na undu ucio ati undu ucio ni wama na undu ucio ni wake amen now muthikiri wa kuria uramonera uri kura Nairobi Bere Meru Eldoret wherever wakuri and maybe this is the situation you are tuvurire thimo twaranirie nawe na nitugugutethia thiini wa ritwa ria mwathani Yesu Kristo second issue itigarite tukithie kipindi kiu kingi tukithie katena kau kengi ungiona ta ovoroini ukiariria te kidogo ningiuga kuringana na bau tuthiete riu ivinda ririri sakedi 40
Sekendi mirongo ena hadithi kidogo. Okay. Ningiuga mavindari mama maria tuthiete riu kavindari gaka ni tuonete maundu mengi muno na ni turona kwi andu maratetheka na kwi andu mataratetheka. Teru kwa mfano ningivura for example ta andu maraukire kuvurira biashara bakuvi nania. Nona mwanake umwe ambiriria biashara. Arikia kwambiriria biashara na kyo wingi ambiriria biashara. Koguo mavinda maria niraroragia bandu bau nironaga bae na connected fulani kana kwina connection fulani ivau ironeka ya undu fulani na itumaga andu nginya marigwa ni ndu ikithiecaga na mbere. Mundu mwe araukire auka mundu wa urusero amwira ngakuvecaga indo free of charge na atiko ngagwitagia na ikindu na indo ino ngakuvecaga nirenda urivage wa mweri wathira. Muthikiririo wakwa mutungatiri njirwa kithiecaga na mbere bau ni tukumuvana kanya kau athi na mbere kucangia tugioka itina ria kairi thiini wa ritu ria mwathani thii na mbere ku twin to Ovoro TV wa barabonde uri utwirorere na tukithiri kipindi giki I'm sure 100% ni gukorwo tethekete in Jesus name. Koguo tugicoka itina ria kairi ni tukuthi na mbere thiini wa ritu ria mwathani. Na vau kavuva mbere atoka itina riria kairi kwina undu mutungatiri njiro gutwerithagia tatwerethira njira nguve undu ucio ni very interesting kana undu wa bata muno kwenda kuuthikiriria. Yes nembugaga mavinda maria mundu ucio maraigire biashara maya iri umwe no uronekire atigatigwa vuva na ni erika rimwe nundu no ambiriria kuvewa indo cia mana no wingi ndarona indo cia mana koguo kuroneka kwina utethio uraumire kundu fulani kana kwi muraiko uratumikire vau undu fulani niguo avote kwambiriria kuva mundu ucio indo na ndagika ya muthia no uracokire gukorwa ke mwene no agagitonga wana gukira uria wingi nikio ni mbaragiriragia uvoro wa araika uria marutaga wira tondu ruta ru muraiko ucio niki urathire avutia gitonga kiria na kio giava mundu uyu kiambiriria kumusurprise atai wana ina mbia uria nake atigwa umite na uria atigwa umite na tunyamu tuthatu na ndagika ya muthia mundu uyu aracokire kwiona ai kundu kuraca muno na akarigagwa arapiki niki andu aria mareroragira na kuu barabarari maraugaga either ni ndevocepa engi makauga ni kwai mutonyu kuria manjiri engi makauga atonyete na kuria kwingi no rakini kuronekaga kwina kindu kiramuteria tondu nginya ke ndangirabotire kwivira kinya bakanaba no kwarona no kwaratonga niguo ngwenda kuga na njira nguvi nundu ndeto ino turaririria cia raika uguo turerwa ni apostle ati uvoro wa raika araika ni tuona makiruta wira na njira mwanya na njira eno na iria ingi. Asante sana gucia no turathi wega muno turaria kindu kiega muno wanani muone ni iguo ngirathi mwathani arogo amen it is ni undu muonekanaga undu wa muthemba taru mwambie undu na mundu twambire kwenda sukuma nawe bakori wavuga vungi ambire kwenda sukuma ukona ngaino ane connect nambire kuvewa matenda mama sukuru na mahoteli manene na mathivitari na ni sukuma we nawe uwavaria na gutangikanya ithatu ukaka kanorera vau okoro ducebi vi ni we connect ni kwina ngai ago connect niguo na vinya uria urutaga mundu tondu gwikire kwi undu rauga atiriri kwi kindu gitagwa etinairo etinairo comes from a Latin word which means God creates without the foundation. Niguo ngai akurathime ndarenda andu wenyu ni uvoro wa ma niguo ngai akurathime ndarenda maundu marore cireria niguo ngai it is God ni ngai urutaga we agagu connect na andu tacio thiini wa rito ria mwathani Yesu Kristo amen na guko kwa ngai kona kaiguru riaku na ngekira ndio gutumira muraiko gugutethia maundu mekikaga nginya ndo makambire kuria what is happening now ndege kemwe mutungatiri Patrick tugioka thiini wa inheritance okay erori yetu a Ovoro TV undu uria turetete vandu ava turetete ni kendo tetheke
na nikenda muturire waku tuika gucenjia na riu mutungatiri ni nirenda eroreri yetu mamenye ati muraika uyu Rochero utethagia andu kwina mundu wae na cira igotire ni twakinya kwa inheritance yes mbere atoka buva cira katika twametwaririo voro wa inheritance yes voro wa ruvu ni foka tina kauniko turire yes voro wa kugaindo ndeto no ndeto iretete thina thingima aha ninaririkana kure gugwitwa Muthigi kwina mugunda waturaga ukigagwa na ndugaikaga ni tondu aciari aria matigirwo mugunda uria maturagia mbara ni tondu mundu uria wa administrator no aregire kumagaira mugunda koguo bagikinyia vandu ni tondu nake muthuri mwene mugunda ucio ai mutigu kirumi akiuga mugunda ucio ndukagawa muthuri uria watigirwo ai administrator akirega kekuga na akinauga uria ukwenda gwoca jukumu ya kuga indo icio ciethe no ethambia moko koguo mugunda ucio wanarikia gwaturanganua ni mwonu andu wengi ni marwarite muno family rio mathina mengi mengirite kuna mbara nginya cia atumia na athuri nginya engi magitiganaga ngauri atiriri thina ucio ri ni ketha family yo yume thini wo kombo ucio mangika ate ya mutungatiri amen mutungatiri njiro koro andu taya no matosari na merorera kipindi giki nenda gwiciria ni magutetheka amen na ni matetheka na njira very smoothly ina peaceful manner na mariki maundu mao yes muraiko wete kwa Rochero no tethagia andu landu mavo ya Ngai na marute magongona kwi Ngai makira Ngai kuna migunda twenda kugaa kwini ndo twatigirwo twenda gucigana Ngai no tethagia no tasio kubitukira muraiko wete kwa Rochero gwikurukia irathimo gwikurukia thayo na kwereanwa okona ndocio ni marikia ni meka succession yona njira mbega na matuika gutena mbara na okona ka mundu wauka kari gatiri kurete vitina okona no wari mo ni gwikata nginya ukigusa mucici mwega muno nginya ukigusa ndo marauga ko tutangiga mugunda wetu tawana ni voro wa ma ko tutangiga na indo cietu tandwana ni simply because andu ani menyitithanirie na Ngai ni maturirie maru makira Ngai tutethie makiruta nginya kigongona kanithari makiburo ni mutungati sasa na ndia umuci wa penyo rutocio vauni vonga yetu magamura ikocio akausa na kanya akaasist kana ka help agatethia andu tacio amen tu abuko na ndwenge muraiko wekaga muraiko uyu nurugamagira masira kuria igotire na abane baturira ne uyu riu muraiko uyu muraiko uyu tari kwa mfano kwina andu mathitangagwa igotire kana makorogwa na kesi wana na kesi itathiraga igotire niguo ukona mundu no umere mbue wageciraga niguo ageciraga mugunda ageciraga indo ciake iria tunyirwe agaciragira utongata kona niguo tu ukona mundu swate wrong kavinda karasa igotire kana ukona mundu aina sira igotire mutungatiri njiro sino sino tiesa kana mbere kana ukona watu gotua nduratu na kivoto dasinge taruya no maraiga maiga ne monu ndo makiga sira makiandikirie sira igotire ukona kwo maraiga roya advocate kwi mundu nyote na mundu gwikatia ongia bondi roya mundu toyo no tumu connect okay liunga uri atire mutungatiri ni tondu wa muraiko uyu nundu nike otuika wa gutethia mundu nginya kuigotire nima ni monu anani masira mengi maigotire mathiete miaka karibu 20 andu makurira magisira migunda makua ciana ciao ciambirie cireo ciana icio ciavotwa nundu wa kwaga kivoto andu acio ni ketha matetheke marani ndi muraiko uyu let me tell you muthenya mone kanitha ni mutungatiri njiro mutumia umokira kinambia ni pastor nina mugunda nduranjithagira na ngiesa gegotire ngaterua ngenoka nimbikatia nindirikana mutumia ucio na mwirire undu umwe na mwirire mandam nindiragia masira mai andu aria mataina mundu ungi masirira aria kivoto kiao gitangionekana na nimeteketie Ngai niguo I'm sure Ngai no marwagira amen sakata ya mabuzi haleluya andu tasio Ngai no koraga pamwe nao amen na mwirire mama what do you have go connect nindo wina kio
akembera I have something little yet to ni mutumio taina ke ni uvoro wa ma tengwira kira bai niguo tu ninge muvaka maguta na nge muvuera niguo tu mutunyora mutumio simathire gotire guciro ndeto cia mugunda jaji agetia proceedings cia whatever one we ndeto cia gotire niguo okay ugu jaji osirie bairo ya mutumio ucio kumethoma jaji augire hii kesi atalikuza kitambo naona ripoti ya sivo augire mugunda na mutumio riko ucio ndio maana tokirie mugunda na mutumio riko ucio jaji akinaandika amen akinauga akina authorize akina mta onda we registrar wa migunda mutumio uyu athondekerwe title tunadweke muno embwino yetu na Kenya ngima mama kite na mataramenya what to do what next nina gwetekia mutunga tirijiro mwero wetu cio uratwirorera umakite muno na wina kieva akiure yesire yake engethi atia wona atwirorera na atwitikie thini wali tule mwathani Jesu nitukuvugana mundu tocio na nitukumuonia uria Ngai akumuvotoria tuyaba guteria ngoro ciano thini wali tule mwathani Jesu na mwaka uyu musero uyu wa 2021 kwira numenye kuvovo. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Now, ambira tiri mutunga tiriro. Wavuva sirare na masira na whatever. Ningiuga mwiroreri wanyititwe agitwirwa. Ningiuga mwiroreri maundu mama turaria ati mageni muno kwi andu aria athomi na aria manona Ngai akiruta wira kuvitukira kwi araika. Ni tondu wariu ni turathomire ngatheti-ri ivinda rikuve rironekire muthuri umwe wanyititwe aripite na aigiriritwe undu ucio na wariping aigiriritwe na raping na no urarekirwe kindu mweri muthiru na akinovwa maisha no kana karia aigiriritwe nako ka raping gakura ai wanjera na kagurwa ai wanjera no acoka erwa kana kaukerwa aguo aturaga njera ni undu wa kuigirirwa ni mamu waku ati ni wakomire nake ndagika ya muthia na undu uri uramakiria andu muno makiria ni ati mwiritu ucio no uraumire vau na athie nginya njera na auganie kona venererwe ni mami migirire baba undu uyu mavinda mau kuronekaga kurae na connection ya gukorwa muthuri uria nundu wa mavoya tondu athie njera athire akivonoka na agicoka akiambiriria kuvunjia kunjera koguo kwi muraika weciririe guka kumuruta njera na akithie kinya kwi mwiritu uria akithie akimwira thio karuti aguo kuvitukirira muraika amen nundu turaririria ndeto cia araika uria muraika angevota gugutethia na uria angevota gukuruta mbatikari baria ungekorwo ri avitukiririte na vinya wa mwathani Jesu amen ndagike ya muthia no uracokire keke mwenyewe auma na okamagimbaneria na mwiritu uria na mathie na maisha na mbere na gwatuika maundu maria mai matene ni mekari uguo na angekorwa arae muthiriu miaka 20 amen muthurio ndai na kivoto gya kuohwa agire mundu akumutetera niguo tu no mundu gwikara kivoya Ngai na kimuriragira Ngai ni turonire kipindi ni turonire program iyo agituika wa gukorwo Ngai no amutethie na auma njera muraiko wite gwa Rochel ni utumikaga kuruta andu tacio kuu kuvitukira vinya wa mwathani Yesu Kristo na kuvitukira vinya wa Roho Mutheru amen kwina undu ingi muraiko wekaga muraiko uyu kwina kindu tutaga deliverance leona avunjie makivoera ndo deliverance kona mundu ni aratavikithio ndio wandu what have you deliverance taru mundu no kora we na undu ciena gwa ageria ko senjia undu cio kona ndurekatia riria muvunjia aravoera mundu deliverance muraiko wete walo chero nikio tumikaga in the time of deliverance koguo mundu uri ungikorwo aina tabia kana behavior itaracenjekia ni avue Ngai na atucarie aikuriari na twamuvuira that behavior ni gucenjia completely kwi kamwana kamwe karaukire wavo wa riu twi wanako mutungati
na ningienda kwaria uvoro wa uria Ngai arutaga wira na ni monu Ngai akiruta wira kuvitukirira roho wake na araika ake no tondu andu matitinda makiaria ndeto cia araika maragia ndeto ino ciingi muno no lakini gutie bindi indi cionthe ungivota no tetheke muraika taivo tondu muraika nikio gaoka waku na athikiriria mathina maku na acoke ambiririe gwiciria uvoro waku na no cio nikio tumagwa na mwathani ti kwangito angitumira kindu kingi tigano atumire muraika na muraika ndonagwa na muraika ndungimunyita na twanona mabukuri araika magitethia muno na wana maundu mengi muno ugakuthie thiini wa Bible araika ni atumiku muno magitethia nironire undu urae munene muno watwe wa vau thiini wa judgment yani nironire kamwana kamwe gaukite wanako gakovwa njera na karikia kovwa njera na gagatwirwa timbuga karatwiritwe ni ndu ino tuko tukite kwaria ndeto cia andu muno no lakini nimenda kuga u kaikaritwo wakunjera ni karaukirwa na kogeciria uvoro wa kuvonoka na kavonoka kambiriria kurwirirwa ni muraika ndagika ya muthia undu uria urayo munene muno na wakumakania ni ati karakorirwe kauka na kauga ati kai na mutungatiri kangienda arie wira wake na kambita kuo na aria wira ucio niraririe njera umata uma igotire mwiro ucio niraririe igotire uretikirwe ni andu wothe na mwanake ucio acoka arekua amen koguo ucio ni muraika uratumikire na njira fulani amen mwirorari wakwa tondu tubakuve kuthiete na riu ringi nienda kuga no regura Ngai ekaga na angikoro we vau na we na undu tocio yes you are in that situation yes nienda gukwira if you believe God ongetikia Ngai yes no to connect through mavoya na Ngai agakurathima amen namba ya mavoya ni 0720 343 721 0720 343 721 okay nayo ongegua Ngai nena kurathima na no wende kusupport program ino ikore kithina mbere namba yetu ni 0721608772 ongenda kutukusupport kipindi giki na sandaka yakuna tuka appreciate ni 0721608772 and God bless you. Now tokete etenari urenge na etenari urenge ni twari uvoro even behaviors ni tokete etenari urenge tukwaririria kidogo na njira nguve yes uvoro wenie uvoro wa maundu maire mathatu in Jesus mighty name na ningo kwariria twacoka amen. Nitwacokereria ringi etenari ringi kwina bando turarugite kidogo very important ni ngira tucoke bando muraiko uyu turaririe tagwa Rochero no tethagia andu overall in matters related to families problems nituonete family nyingi ina mathina mengi muno na family uko na andu maturita mavoeretwo na thina ucio ndurathira yes muthuri ndaracenjia mutumia ndaracenjia mathina mau matiracenjia ciana itiracenjia yes nienda kwira mwirorari wetu natwandikire wakore ariera matureria matwandikire message kana ndumiriri nguve na nigu tubate kumakinyira na ni tukumatethia amen no still muraiko no tumikaga kire andu mavoya Ngai muno nundu wa mathina ma families and what have you muraiko no tumikaga na gutethia andu kuputi maundu ma family in order now tukithie kwariria still no cienge nundu nigu turoge venge muraiko no tethagia andu kuvitaru kwi andu maiga biashara yes ugwigite biashara nigu ukite gucagua ni aina rogi na makonmen yes isi kana na ndo tocio muraiko no tethagia anotasio kuepukana na mikoratero yes mimi mundu mugayite biashara waendia nyita vina ukona mundu akafina kuvenia yanga tuenda kugutethia anga tuenda ndu ukona mundu ucio athingira biashara iriko urutocio
Good. Mutungatiri wari undu wa Kivoto na niye ni undu ni provete na ngamenya ni uforo wama. Yes. Ni tondu vaina mandamu omwe no ava mutunduri. Mandamu ucio ekithirwe mathabu ma kuvenua. Ni andu metwite ni avunjia. Aria makoro mai maconmen. Na andu acio mamuvenirie makimura kwina mbego iragurwa anga irauma weruri ati irathondeka ndawa ya cancer. Koguo mutumia ucio aina ngiri kindu magana mairi ma 50. Oh my. Koguo varia athengirwe pio tondu vaina mwana mwari wa igitwo varia opposite Potters. Vau nivo ngari yao kanene iria conman ino cia nayo makiaria nake mandamu cia kionwa mbego iria irendekana gugituricwo ati runyenje kwina mbego icio kwi mundu wendagia na mbego imwe irendua 500 nao aria makigura maragura mbego imwe 3000. Oh my. Koguo mandamu uria kina varukirwa spirit njoku ya kumukona akithirwo kundu tiri na guko uguo karwe akinyitwo ni kuvatara gutonga akinyitwo ni thati kenyamu gi strong kiria riu kia munyita mundu mandamu uria athire bangi mena konimani iria cietwete avunjia na ni mikora akithi akiwithdraw 250,000 kiri magana mairi ma 50 na itarago guo akimanengagira na mavinda maria maumire bangi ngari yo mutwarire uria twarirwo ithiete arunyenje nginya gikinyia vandu akimera akira ndereva we ndugatuite utengerete nginya akigia miri no kenderewa ugurarie mutungatiri eroririe tu ni makoro makimenya kwina conman iria itunyaga andu. Amen. Yes. Ngai no tethagia andu kwebukana na maruta mau. Na nikio twarire baraka vuva wahota kuona tariu twambire gwikira njamuga nawe kana ngobo mini slippers. Yes. Tukiambiririe na mathina ukono gututhiete ngai agu connect wo wauma kwinja mugo ambire gwikira tu cia goro na wenge atnya twanja mugari. Yes. Nondo niko mungu akute kuma from this level to that level. Yes. Ngai no tethagia mundu kuma etina riri kuthirira ringi na kwendo mathiicaga makiambatagirwe andu acio ngai akorwo akima connect na muraika twariko na kwi mundu gisa kwambia undu mirango ya kora na ina rogi makina gakoriori. Okay, riu mutungatiri nemeteka were eroreri yetu atiriri muraiko le wavuthikire niketha mutumia uria venue avote kwiwa muraiko ucio etagwo atia. Amen. Thank you brother. Now mwenora wingi wanthi still tondo kwe andu metiketie ngai. Yes. Na oguo mutungatiri jiru etiketie ngai tiguo the metika. Yes. Oguo turagia maruka rira ngai akurathime. Tiome marira ngai. Aingi magisa kurira arogi. Niguo. Kwina priest ya ngoma arogi. Unaona? Mwenora wingi wanthi onye mugo kendigite kwa demonology, the stand of demonology and their operations. Yes. Kwina raika maumire kuria guru magitumwani makenga to gukundi. Araika acio angoma nduma nio metagwa daimono. Ngoma kwe ngoma na daimono ngoma ni saitani. Yes. Nikethewa daimono cio cionde. Daimono ni araika aria mekatirwo ni ngai magikuruka na ngoma. Aha. Ni sasa. Yes. Kwina ginya even the seven foreign angels aria makorwa mena vinya muno mara kuvina ngoma. Yes. Oyo metagwa Mbarapiori, oyo metagwa Dagon. Yes. Misrok, Morok ni hengi. Yes. Na icio ciothe ni marito ma daimono iriko. Daimono icio manienda kwaririo vorwa daimono kana murai kwa nduma urio tumikaga kwi araguri andu ago taru kindo na andu ni mathicaga kwi muraguri makenda indo ciao ile ciao iri icokue makenda family yao icoke makenda maundu mengi muno mundu mugo riria ambiriria kuratha na kwaria maundu make tondo tutietikagia ngai na ciama. Yes. Tutietikagia ngai nondu aciama twetekagia tutimenyaga ngai nondu aciama tumenyaga ngai kuvitukira kigo giake. Amen. Nono tenga imutheri uringaga ciama. Amen. Miracles are not enough to ngai niguo tumenyaga ngai kuvitukira kigo giake. Hallelujah. Amen. Na koguo tondu ngai ni ngai ri muraika uria tumikaga muno ingetagwa vasago. A vasago angel ni muraika wa ngoma
uria kini daimono munene Yes. urotethagiria ganga na akamavotithia kuona kuri indo cia kuciuririte Yes. akamavotithia nginya gukuva vinya Yes. kuvitukira muganga turatu ngai na tutwavoya ngai turatungatiri ngai kuvitukira araika ake atuvecaga vinya Yes. kuvitukira vinya wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Yesu Kristo Amen. ukona nitwavoera mundu indo cia kimburu ikoneka. Amen. Family yake thokangu igacokanirikia. Yes. Ciana iturokete misi igacoka. Maundu me mafaraganu magacokanirika. Amen. The same case on the other side. Yeah. Still kuri muraika ucio utagwo Vasago. Aha. Vasago ni muraika wa ngoma. Na nikio utumikaga kwi aranga. Aha. Gutethereria andu gwoca indo ciao. Okay. Mutungatiri mbere uthie na mbere ni niraririkana thiini wa kwi mugunda my dad akoretwo ena cira yaguo. Yes. Na aria maciraga nao by the way kwina umwe wambiririe kwina kithito kina vinya mwingi muno kundu kuu na mavinda maria ambiririe uguo ngimwira gutina thina ngai uria wonanagia indo no gakinya muthenya onanie kwina muthenya umwe twatindira my brother mugundari na twenjaga marima mako vandadhara mutungatiri nirenda gukwira my brother akenja marima. Yes. Amundire ethiga akigia ringi akimbira ethiga riu amunda na umanirira Teresa ngimwira tiriri brother thikora no korwo ni indo iria nerirwe akithikora akinaura akinambita ngithiivo ni nyungu mutiri uria mitiri ria yarutagirwo magongona yavanditwo vau eturumanithitwe na nthi na mavinda maria twakinyirie vandu nene ugire vava furi wa thimu ni my brother vava furi wa thimu agitwa ni kwauraga vava akiuga te auka ngira my brother era vava muvuri ukina mura vava ugatoka akiuga ukinauga atiri nawe pate ndukamwire kiria twana mugunda ri akina kinyia vandu regwire ndakerwa agiciria no akorwo ni mbia twa na mugunda ri ifike akinagia wendi wa kuvura thimu akinoga mauga mboke akinauka auka ngimuria atiriri vava tambira atiriri no ise indo ino tondu mutengeru wa mutengerania gutike otanogaga vava kiuga we asa ino ni ngoma iria ciekirwa vani ketha mugunda uthie mutungatiri ngiriki ni auga atiriri ni menda kuga thiini wa mugunda ucio nyungu yo na menyi ria na voire na miukirie guru ngimiringithia nthi vau yakwirire murata wa mwathani vava augire atiriri mumivivirio ava wana nwethie mithenya igana ithatu yai na mavindi movetwo riazi mugwanja na tuthiga tuthatu twarojere maita mugwanja. Koguo mutungatiri niendo utwire atiriri vamwe na eroreri yetu niketha mamenye uvoro wa makuria maturaga thina uria maricaga muraika uria ugianaga nao koguo ti wingi nuriku muraika witagwa Vasago. Yes. Nikio tumikaga mawirari mau moragwo noga na ni muraika ukoragwo agikomandi araika andu maengita 26. Muraika still yes kwina maundu mengi arutaga. yes No nike wanaitaga arume aria makoragwo na kaengi muno ukoraga mundu murume aina kata vote ta Solomon aina ka 600 muraika wa nduma nike wa mwana itete tondu gukorwo na ka 600 ni mairoriku niguo tu. That's a very bad greediness. That is very true. Usaitani we guru muno ko muraika uyu ucio ni wira arutaga. Yes. Na nenda kugatire muthikiria wakwa Ovoro TV wakora kuotha gikorore na aria makoretwo makiforo kipindi. Yes. Mutungatiri jini nenda kugatiri. Angikoro muno wingi kwina raika thiru ngai. Still muno wingi kwina raika anduma aria matumika. Na ngai nikivote. Yes. Tondu ona twavoya na twetekia ngai na muthikiriria atwigue wega. Yes. Tutamuombea. Amen. Uria aregua ndagikeno ai wale ai confused. Yes. Maundu rita mumonde twaririria. Yes. Na tuborera thimu kana twandikira nini na nitukumvoera thiini wa ritwa Yesu Kristo. Toniona rutu bakuve koviria tuvakuve kipindi gitu itina ria muthia ri bakuvira tigaria ndagika nini muno ndagika ta ithatu. Yes. Katika mutungatiri njiro ndagika imwe tu avuva Vasago muraiko suwa kana wale muraiko wa nduma
Gwiciria makoragwo magiconnect muno na ngoma iria nene na ni menda kuga atiriri tukithiragiriragia na munthikiririe wega muthikiriria wa Uvoro TV tukite guku niguo utetheke we na kaugo kario kanyita ni gakuvota gugutethia muno na no kuvota gucaria andu aya baria ungimona na niguo uvote gutetheka makiria na angikorwa no vure thimu na rio no tethwe makiria barekiri uguo vao kamundu na arutaga wira na manjini na ayaga matuka mandu na manjini agatumira mavinya mangoma niguo avote kwi andu nuraukire na avuviriria kuria aravuvagiriragia na amamithia andu na arutha maundu maria monthe araruthaga no undu uria urai wa kumakania mundu uria urai ndukari iria arai muvonoki na ndarai kuo maravingurire na maigaca vinthi na mavingura mirango undu uria uramakia andu ni ati wabinde mathiete gutonya kuoca indo mareguire indo ciomoka na megwa makinyo magamba kubu uguo andu aria wamakenangaria uguo kuronania wana utanai mwire kuroneka ndukeyo irakoragwa ngitire ni muraika fulani nondu araika riria maraukite guka kuthukia aria nio maratimurire aria gugu no kwenda ukorwe ukimenya uria ungika wigwatithanie na muraika uyu uria ungivota kugitira indo ciaku no ungivota kugitira nginya family yaku wana ungivota kugitira maundu monthe uria ugatumagirwa no kenda kumamenya wega na maritwa twinamo na mayaba amen muthikiririe wetu wa Uvoro TV kurongi kurori tugocaga araika tugocaga ngai tuvoyaga ngai amathondeke create magutethagia mundu wa nthi niguo in fact yakwivarukirikana kuria ati tugakorwo twiguru gukira nginya araika mbaki tundu ngai amaombite niguo matutethagie umuthi turarie kithomo giki araika tuvoage muraika tutirakwira tugocage muraika ngai niki wa kugocwo niguo ngai murio na ngai wa mutheri araika maingi muno araika ni tatue na kuguo muthikiririe Uvoro TV kurongi korori na uria ukoretwo akiroria gipindi giki kia kuthethura ciiraniro haleluya amen nienda kuga wona watuthikiriria na wathi gukora iva mona tue stilo ototumagire ndumiriri tutumire ndumiriri nini na twaniona ndumiriri iyo nitugukuvoera na nitukuthii na mbere gukora twi vamwe thiini wa ritwa ria mwathani maritwa makwa mbitagwo Pastor S.N. Paul nie mbitagwo Patrick Mwaniki nina ningetwa Jacob Njiro mutungatiri amen aya ni watungatiri turokite no kwariria ndeto eno ya umuthi ya kuinvoke the covenant na Jumatano iyo ingi kuma thaitha tunanuthu kuthii thainya tugakora na waba na nietikia ngai kwi mundu kugarurira muturire amen wabari uri mwirari wetu wabarora tuthikiririe uri nirenda gukwira kwi ngai kibotwenja kubu kwi ngai utethagia andu gucokeria indo ciothe cia urire kwi ngai utethagia andu cirari aria matena mundu akumatetera kwi ngai uvunagia aria matai na uvotu wa kuthi thibitari ta mutumia umwe ngithiriria warwarite muno tukimuvoera auraga thakame na nilipomwombea alipona. Niende kuiga niene mwira wa Yesu Kristo ora Yesu ekaga. Namba yakwa nino ongenda maboya 0720 343 0720 mwirori wetu wa Uvoro TV na wa kipindi giki ongienda ko support kipindi giki namba yetu ya thimu ni 0721608772 0721608772 kanitha we kuria Manyata Pentecostal Sulham Center kana Pentecostal Sulham Churches of Kenya wakinya Manyata Village ongiuria Bisa Building nugo tokora na tumekukaribisha and God Almighty God bless you in Jesus mighty name. Amen.